Thirikari kugerera mũmbunge wa Mwea Mary Maingĩ nĩ ĩhingũrĩte mĩrango ya ceni ya huduma gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mwea nĩguo kũrehe motungata ma thirikari hakuhĩ na mũingĩ, kũrĩa ceceni ĩno nĩ ya kerĩ thĩinĩ wa Kirinyaga na ya 61 gũkũ bũrũri-inĩ. Mũmbunge wa Mwea Mary Maingĩ ũrĩa ũkinyanĩirie tabarĩra ĩno akiuga hau kabere aikari maratũmaga thabarĩ ndaya nginya kaunti-inĩ cia Embu na mwena wa Kilgoya, ĩndĩ rĩu marĩtungatagĩrwo gũkũ. Aikari magĩtũgĩria kũhingũrwo gwa ceceni ĩno ya huduma thĩinĩ wa taũni ya Mwea, ũndũ ũrĩa ũkũmaũra mũrigo wa gũtuma thabarĩ ndaya ya gwethana na ũtungata wa thirikari. Huduma Center currently is fully operational na andũ nĩ marahota gũka makagira birth certificate, makoya makaregister mwena ũyũ wa death certificate na services iria ingĩ. Nĩ gũcokia ngatho tondũ andũ aingĩ magũkũ Mwea marathiaga Kilgoya na arĩa mangĩ makathiĩ Embu, kana rĩngĩ ũgakora magĩteng'era o Thika gũ seek these services. No rĩu thabarĩ ĩyo nĩ ĩtinĩtio, rĩu maroko aba Mwea Huduma Center. John Karũrũ nĩ mũikari wa South Gariama na nĩ ũmwe wa arĩa mekinyĩtie ceceni ĩno nĩguo egwatĩre gĩbandĩ, akiuga makoretwo makĩnyĩrio gũthiĩ mwena wa Kilgoya kana Embu nĩguo kwĩgwatĩra ũtungata ũyũ. Nĩ ngũkĩte gũkũ Mwea Huduma Center ndĩna thĩna wa gũcenjerio kĩbandĩ. Andũ arĩa ndakora nĩ andũ ega, maranyita andũ wega, ũkorio mathĩna maku, magagũthikĩrĩria wega na magakuonereria desk ĩrĩa ũkũhota gũteithĩkĩra. Hau kabere-inĩ nĩ tũratũraga mũndũ nĩ ateire marũa cia bata na ndangĩhota gũciona raithi tondũ angĩkorwo ndarĩ na mbeca cia gũthiĩ nginya Embu, no nginya agakorwo ena thĩna. Ningĩ mathaa ma mũthenya mũgima ũgĩgakinya Embu ũgũthiĩ stage ta 3, na nĩ tũkenete mũno andũ a Mwea nĩ ũndũ wa Huduma Center ĩrĩa tũreheirwo gũkũ Mwea. Mũingĩ wa gĩcigo kĩa Mwea makinyie kũhũthĩra ceceni ĩno kwĩgwatĩra ũtungata, makĩria mbeũ njĩthĩ nĩguo megwatĩre ibandĩ na kũhota kwĩyandĩkithia ta aikia ya kura, ta ũrĩa mũnini wa County Commissioner wa Mwea aratarĩria. Huduma Center hapa Mwea imekuwa operationalized ama ilianza kufanya kazi wiki 3 zilizopita. Ilianza kufanya services, iko na services NTSA, iko na mambo ya vitambulisho, clearance, all services za serikali. So serikali yetu inaleta huduma kwa wananchi karibu. Kwa hivyo wananchi wa Mwea wale walikuwa wanaenda Embu, wale wanaenda Kilgoya, sasa services zinapatikana hapa, wako karibu kupokea these services here at Mwea Huduma Center, of which ni haki yao ya mwananchi kuletewa, na serikali imetenda jambo nzuri la kuleta hizi services karibu na mwananchi. Handũ-inĩ ha Kameme TV kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Wĩinaina wa Kĩarie.